Thaicogwo nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Februari tũtanamba kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Tukirora gatheti ũrĩa ciandĩkĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, gatheti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩtwo maũndũ ta maya: tujihadhari tusije tukageuza Kenya hifadhi ya wahalifu sugu. Maafisa kamwe wasihurumiwe, watiwe adabu. Undumakuwili wa bunge, babu ndio umesaidia Sakaja aidhinishwe na Raila Odinga. Wakulima wa viazi wafaulu kwa kuungana kujiinua kimapato Kuresoi. Teknolojia ya kisasa inavyobadilisha kilimo cha kahawa hapa Kenya. Ghasia mazishini, familia yatakiwa kulipa milioni 1.5 Kakamega. Mama awanyonga wanawe watatu na kujiua Nairobi. Koome akanya majaji kuchelewesha stakabadhi za maamuzi. Sifa isiyofutika ya Aga Khan hapa duniani. Raila roho mkononi, Sadik ikiunga mpinzani wake uchaguzi wa AUC. Waitito jela miaka 12 au alipe faini kubwa. No horosho niguhetwo wari gatheti eno hagaikirwo bica yore wakiri governor wa Kiambu Ferdinand Waitito agikirwo macegera moko nekandikwo mahabusu baba yao. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito baba yao jana alikabidhiwa na maafisa wa magereza kuanza kifungo cha miaka 12 baada ya kushindwa kulipa mara moja faini ya milioni 53.6. Aliyekuwa gavana hukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au faini ya milioni 53 kuhusu tenda ya mamilioni, huku mkewe akihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja ama faini ya nusu milioni. Haya, rugano rũu no ruo rũtongoretie ngathĩti-inĩ ya People Daily. Rugano rwa page 1 ngathĩti ya People Daily: how Waitito stole to 21 million. Ti ũrĩa Waitito aborire kana ũrĩa ahotire gwĩcembia na ciringi milioni 221. Ngathĩti ĩno ĩgahithũrania maũndũ ta marĩa maratemanĩtio kũrĩa igoti-inĩ. Nekoiga atĩ Waitito ahũthĩrĩte kambuni ciake kĩũmbe. Ũguo nĩguo mbeca ciokaga inyong'ondetwo igatwarwo kambuni ĩno na kambuni ĩno ĩngĩ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ haha mbeca cia mũingĩ nĩ ciacokire kũnyua maĩ. Nĩonetwo na mahĩtia na agacoka agakundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 12. Riboti nĩ ĩroiga Waitito ona rũcinĩ rũrũ egũkĩrĩra njera tondũ nĩ kwakĩraire. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1: how Raila AUC vote will shape 2027 race. Gathĩti nĩ raria maũndũ marĩa twetereire mũthenya wa rũciũ wa Jumamothi. Hĩndĩ nĩ gũtũgakĩkorwo tũkĩmenya kana Raila nĩ akinyanĩra gũkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ya AU. Ithurano nĩ cia mũthenya wa rũciũ, no ũrĩa gũgũthiĩ Raila ahotwo kana ahotane. Gathĩti nĩ ratarĩria ũrĩa ithurano ici cia AU igũgĩkorwo igĩcenjia siasa cia mwaka wa 2027. Ahotwo nĩ gũgĩkorwo na moimĩrĩra megiĩ siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ, ahotana no gũgĩkorwo na moimĩrĩra na mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard: kick out Wetangula. Gathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ithugunda rĩa kũingatithio gwa speaker wa bunge nene Moses Wetangula. Kaũndũ gaka nĩ kanyitithĩtio thing'a na njatũkano nene mũno nĩ ciaroneka nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngucanĩrio nĩ aingĩ nĩ wanyinyi kũrĩa bunge. Igoti nĩ rĩroigĩte mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ, no nake speaker araga kwathĩkĩra kana aracoka gũkararia igoti. Aroiga o rĩngĩ mũngano wa Kenya Kwanza atĩ nĩguo wĩna ũingĩ. Rĩu maũndũ maya mothe nĩ macũngĩrĩire mwamũkano mũnene mũno. Nĩ kũratuĩka kwĩna ithugunda rĩa kũmũingatithia, no kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gĩkoya mwerekera wa gĩkabira. MPs a Western makoiga mũndũ wao ndakahutio, mũndũ wao gũtirĩ kũndũ arathiĩ. No riboti ingĩona nĩ iroiga mũndũ ũrĩa ũrenda kũingatithia Wetangula ti mũndũ ũngĩ, nĩ president mwenyewe. Macio mothe nĩ gũka nĩgetha gũtarĩrie, no twambĩrĩrie na ndeto ta ũrĩa ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkamenya wega kana Raila nĩ egũkinyanĩra itanya-inĩ rĩake rĩa ũtongoria wa AU kana aca. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga o ũrĩa kũrĩthiĩ ithurano cia AU nĩ igũgĩkorwo na moimĩrĩra manene kũrĩ mwerekero wa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno nĩ irĩcũngĩrĩria mĩbango na ngwatanĩro njerũ mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ataaramu a maũndũ ma gĩsiasa nĩ maroiga atĩ mũndũ ũmwe ũcũthĩrĩirie ithurano ici na njĩra nene mũno nĩ President William Ruto. No ririkane William Ruto akĩrĩ mũikia wa kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ tondũ nĩ ma president na mabũrũri
ma Africa magĩkorwo magĩikia kura no thengia wa president angĩmacũthĩtie kũrĩa Addis nĩgetha mone ũrĩa maũndũ megũikara nĩ hamwe na deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua o ũndũ ũmwe na Kalonzo Musyoka. Raila arang'ethanĩra na mũndũ kuma bũrũri wa Djibouti na hena ũngĩ wa kuma bũrũri wa Madagascar na angĩkagwa gĩgakorwo kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũhuhũra kũgwa gwake nĩ ta kũhuhũrwo na njĩra nene. Ang'ethanĩri ake a gĩsiasa Raila agwa nĩ mariugaga atĩ Raila hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũtũire agwaga gũtirĩ kĩndũ angĩrũgama hĩtũke na ningĩ aya nĩ magagĩcoka makĩoya kanya gaka karĩ kaũndũ ga kũmũhũra na gĩsiasa na ngathĩti ĩno roiga ningĩ akĩhĩtũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũhana tarĩ kĩũndũ gĩa kĩmweheria siasa-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmenye Raila agwa aroka aingĩrĩte siasa-inĩ hiũ cia Kenya koguo andũ arĩa mangĩenda Raila akorwo akĩeherera siasa cia bũrũri wa Kenya aya nĩo mangĩkorwo makĩenda akinyanĩre kũrĩa kwa AU. Raila athurwo tamu yake ya mbere ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ nginya mwaka wa 2029 tamu ya mbere kana tamu ĩmwe thia ya mĩaka ĩna koguo angĩgĩkorwo nĩ gũthurwo tamu yake ĩgathiĩ nginya mwaka wa 2029 na nĩma ona AU no athake siasa cia mwaka wa 2027 no ririkane AU ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩrania na siasa mũno koguo na angĩgĩkorwo nĩ agathaka siasa cia 2027 ndangĩcithaka AU ũrĩa angĩcithaka egũkũ bũrũri-inĩ. Oho Raila no atige ateti aingĩ kwanja mũno kũrĩa mwena wa Nyanza Western na kũrĩa gĩcũa-inĩ no amatige mahana ta ciana cia ngoriai tondũ nĩ kũrĩ ateti matũire mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ mekaga mathuragwo tu no ũndũ wa gwĩtua jeshi ya baba moigaga atĩ nĩ marũgama na Raila Odinga na Raila agĩkorwo nĩ amaiyũkĩtie magakorwo nĩ mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ marĩ meka o tiga kuga atĩ nĩ arata Raila Odinga acio nĩ megũgĩkorwo me hairũ. Hihi ona kĩama kĩa ODM no gĩgĩkorwo kĩna ithĩngithĩ itarĩ cia kawaida. Raila akoretwo ahana tarĩ we kĩama kĩa ODM ndĩrĩ yatua matua Raila atariho na ODM ndĩrĩ yarũgamia mũndũ ũngĩ kũhũranĩra o president mĩaka yothe ODM matũire marũgamĩtie o mũndũ ũmwe tu na nĩwe Raila Odinga. Tayari nĩ kwambĩrĩirie kuonekana kwĩna njatũkano thĩinĩ wa ODM. Raila agĩkorwo nĩ gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kwĩ president William Ruto. Ũhotani wa Raila Odinga nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩmũhanĩkĩra tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩmũthikia mbere kana kũmũteithĩrĩria siasa-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto nĩ aramereria mata mũno nyiti mbaru wa Raila Odinga mwena wa Nyanza na mwena wa Western o hamwe na kũrĩa gĩcũa-inĩ na itanya rĩake nĩ Raila athiĩ AU nĩgetha acoke amume na thutha nĩgetha mũgae kũrĩa mwena wa Nyanza na kũrĩa kũngĩ Raila akoragwo akĩnyitwo mbaru. O president nĩ arenda Raila athiĩ AU nĩgetha eherie jamu gũkũ ũteti-inĩ wa thĩinĩ na mũno nĩgetha Raila akaigua hena bata wa gũcokia guoko kũrĩ president William Ruto mwaka wa 2027. Hatirĩ nganja kana hatarĩ nganja president William Ruto nĩ arĩganaga mũno Raila angĩkorwo nĩ gũkinyĩra kũrĩa kwa AU na ndũmĩrĩri hĩndĩ ciothe athiĩ Nyanza ĩrĩkoragwo ĩrĩ ĩno nĩrĩfanya baba rais wa Africa gĩkĩ nĩ kĩũndũ president arĩtangathaga nĩgetha andũ arĩa maiyũkĩtie Raila makorwo nĩ mekũmũiyũkia. Raila angĩkĩhotwo kũngĩthiĩ atĩa? Gatheti nĩ gatarĩria Raila angĩhotwo nĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na ahota gũcoka na marũrũ ma kũgwa marũrũ ta maya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thigithigi mũndũ ũrĩa ũngĩthigithwo nĩ marũrũ maya ma Raila Odinga mũndũ ũcio nĩ president William Ruto. Ona angĩhotwo Raila no ambĩrĩrie kũruta mĩkana na ambĩrĩrie gwĩtia indo na ambĩrĩrie gwĩtia itĩ ingĩcoka kuoneka kai kũrema. Ona gũtirĩ nganja ciĩho hihi angĩhotwo angĩoka ambĩrĩrie kuga maheo haki yao na ambĩrĩrie kuga kũrĩa mbunge igoti nĩ rĩratuĩte atĩ nĩo mena ũingĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kĩambĩrĩirie orĩo tondũ tayari mbũtũ yake nĩ ĩronania ndĩiganĩire na itua rĩa speaker wa bunge atĩ gũtuĩka nĩ wanyinyi. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka mũrigo mũnene mũno kũrĩ president William Ruto o rĩrĩa ena ũritũ mũnene wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ president Ruto nĩ atete Mount Kenya yothe na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩtigarĩte gĩkĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane Mount Kenya yarĩ kĩũndũ gĩa bata mũno kũrĩ president William Ruto nĩyo yamũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na Mount Kenya ngathĩti ĩno roiga yorĩire Ruto o gatene no ihagũra rĩa Rigathi wa Gachagua rĩokire kũharagania maũndũ me mothe. Rĩu ona president gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna thĩna. Tene president ndaraikaraga atacerete Mount Kenya gũkũ nĩ kũrĩa aratungagĩrwo nyĩmbo gũkũ nĩ kũrĩa aratungagwo ta njamba nĩ aronagio wendo mũingĩ no thabarĩ rĩu nĩ inyihĩte biũ Mount Kenya na ona thabarĩ no tuga itikoretwo kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa ekirwo thoni kũrĩa mwena wa Embu. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa mathiĩte na Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua rĩho igongona rĩa kanitha wa Catholic. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũcemania na thoni cia kugĩrĩrio. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ciake nginya cia macakaya nĩ ikoretwo ikĩregwo nĩ andũ na he hĩndĩ ona aranengeranĩte mũcango wa ciringi mirioni 1 kanitha-inĩ
kore mwana wa mathira na mucango ucio uramukirirwo na heho nene biũ ona gutire mundu ahurire ruhi nikio president atakoretwo agiuka giciuni kia Mount Kenya ni gwitigira thoni uguo president ndagietha thina wa Raila Odinga o hiriria ena thina munene gicigo-ini kia Mount Kenya mau ni maundu mangikorwo mamutindikiriirie kona-ini undu ungi wa bata haha Oburu Odinga muru anyina na Raila Odinga ni aroiga ati Raila no akorwo ni akarugama rita ria gatandatu aroiga gutire kindu kingi mugiria gukana rugama ithurano cia mwaka wa 2027 andu othe haha ni mareciria uyu ni mukana wa Raila Odinga waigua Oburu akiaria ni Raila oraria koguo andu othe haha ni mareciria ati uyu ni mukana wa Raila Odinga ni arera andu ingigwa no njuke na njoke bũrũri-inĩ nĩgetha njethe gĩtĩ kĩa ũtongoria mwaka wa 2027 nĩ ta ndũmĩrĩri ĩratũmwo atĩ ndiroka kũrũria no mĩario na ya Oburu oho ne tuthurete debate nene togukorwo Oburu arenda gutuonia ati ona Raila hihi angihotana muthenya wa rucio no acoke agacoka guko bũrũri-inĩ nigetha akorwo agietha gĩtĩ kĩa ũtongoria mwaka wa 2027 na Raila no eke maũndũ ta maya ahotane kuria kwa AU no ihinda rĩa kinya rĩa gĩthurano rĩu ningĩ ime AU acoke guko bũrũri-inĩ no muno ningĩ Raila angĩthie AU no ende kuhorera tondu mĩaka ona yake nĩ gĩthiathiĩte na ũndũ ũrĩa wĩ guarantee nĩ ati Raila ahotwo nĩ nginya akarũgama mwaka wa 2027 na Raila hihi angĩkaga kũrũgama no akĩrũgamia mundu no kiundu kiria kingikorwo kihokirene ni Raila kurugama gwetha giti oro ringi na kiundu giki ni kiria President William Ruto aretigira muno koguo mundu uria ungikungwira uhotani wa Raila kuria kwa AU gukira Raila we mwenyewe ngatheti ino raiga ti ungi ni President William Ruto ihinda-ini riu campaign team ya Raila Odinga kuratuika riu neguthetwo ni Butwa thutha ya ngwataniro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika yetagwo SADC kuga ati mabũrũri mau mothe riu me thutha wa mũhũranĩri wa kuma bũrũri wa Madagascar ritwa rĩake etagwo Richard James Radria Mato na kuratuika ati ni kwiritwo kana ni kuonagwo ati kĩhĩtahĩtano gatagatĩ ka Raila Odinga na Muhammad Ali Yusuf wa bũrũri wa Djibouti no ikinya rĩrĩ rĩa SADC rĩa ati ni magakorwo makĩrũgama thutha wa mũndũ ũyũ ũngĩ wa kuma mabũrũri maya ma mũhuro wa Afrika ya mũhuro gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrona nia nikirituhitie mabũrũri maya mothe uririkane SADC ni ngwatanĩro ya mabũrũri matanyihĩire 16 mbere mabũrũri maya ma SADC mararĩ na andũ erĩ he mũndũ ũyũ wa Madagascar na nĩ harĩ na mũndũ ũyũ ũngĩ wetagwo Anil Gayani wa bũrũri ũyũ ũngĩ weherire no rĩu hatigarĩte o mũndũ ũyũ ũmwe na nĩkĩo maroiga atĩ nĩwe megwĩkora makĩnyita mbaru ũyũ wa bũrũri wa Mauritius Raila tayari kũrĩa bũrũri wa Addis Ababa na ngathĩti ĩno raiga Raila akinyire mũthenya wa iyo thutha wa gũtira kampeni yake aratirire kampeni ciake kũrĩa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi kũrĩa aracemanĩtie na president wetagwo Evariste Ndayishimiye muthenya wa ira utuko ngathĩti ĩno raiga Raila aratindire mĩcemanio na ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa aracemanagia na foreign affairs ministers arĩa magomanĩte kũrĩa Addis kuma mabũrũri matiganĩte na muthenya wa mũthĩ nĩ kũratuĩka Raila nĩ etereire ma president marĩa magomanĩte nĩgetha agerie gũkorwo agĩthaithanĩra ndagĩka-inĩ ya mũthia koguo nĩ etereire ma president matagomanĩte gũkorwo magĩikia kura muthenya wa rũciũ nĩ egũgĩkorwo akĩmacema nĩgetha akorwo akĩgeria kũmaiguithia ndagĩka-inĩ ya mũthia Korir Sing'oei PS wa foreign affairs we nĩ aroiga mena mwĩhoko mũnene wa ũhotani wa Raila kũrĩa Addis Ababa na akoiga atĩ to nginya mabũrũri maya metagwo ma SADC meke ũrĩa merĩtwo nĩ mũngano wao hihi mabũrũri mahota gũikia kura na ũrĩa mekuona kwagĩrĩire no haha ũririkane ti hahũthũ tondũ mabũrũri ta Tanzania na bũrũri wa DRC mothe me thĩinĩ wa SADC na ningĩ ũririkane nĩ mabũrũri me thĩinĩ wa mũngano wa EAC bũrũri ta wa DRC nĩ wonanĩtie mang'ũrĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa Kenya kuoneka kaĩrĩ mwena wa Rwanda hĩndĩ ĩno makoretwo atĩ Rwanda nĩo mararũithia mbara kwao makĩhũthĩra itoi iria ciĩtagwo cia M23 ũguo andũ ta ya Kongo no marũmĩrĩre mwerekero ũyũ ũrutĩtwo nĩ SADC o hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto etanĩte mũcemanio wa thayũ kũrĩa Kongo President wa kũrĩa bũrũri wa DRC nĩ ang'athĩirie mũcemanio ũcio na akĩoneka kangĩyũkia mũcemanio ũrĩa wetĩtwo nĩ mabũrũri maya ma ngwatanĩro ya SADC Tanzania ndũngĩmenya wega kũrĩa mangĩroria kura yao koguo ici nĩ ithurano cingĩkorwo irĩ nditũ tondũ kũrĩa andũ me thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa SADC arĩa angĩ me mũngano ũyũ wa EAC na he mabũrũri me thĩinĩ wa mĩngano ĩno yerĩ maũndũ mahota gũkorwo nĩ maritũhĩra Raila nĩ ũndũ wa mwerekero ũcio ũrutĩtwo nĩ mabũrũri macio ma Afrika ya muhuro ngithie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno Aruna Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa Senate rĩu nĩ magũthĩtwo icuti nginya nja nĩ kũrutwo marutĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia hinya iria maratongoragia Senators Joe Nyoto Karũgũ Wathang'o James Mũrango John Methu o ũndũ ũmwe na Kanaseki othe nĩ maikĩtio nja Nyoto ararĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya hinya kana kamĩtĩ hinya mũingĩ kamĩtĩ ya gĩthomo Thang'wa nake aratongoragia kamĩtĩ ya barabara Seki aratongoragia kamĩtĩ ya wonjoria Mũrango kamĩtĩ ya ngirigaca nake Methu ararĩ mũtongoria wa
wa kamiti ya migunda thang'wa riu atwaritwo kamiti ya devolution na kamiti ya wonjoria mumemba wa kawaida riu tuwe mutongoria wa kamiti ino othe niguo mekitwo nyutu agatwarwo kamiti-ini ya migunda na kamiti ĩrĩa ĩtagwo ya procedure and rules kana kamiti ya mibango na mawatho nake Mũrango agatwarwo kamiti ya githomo na environment no matwaritwo mememba a kawaida mbere senator wa Laikipia wĩtagwo John Kinyua niwe waikĩtio nja wa mbere nĩeheretio kuma kamiti-ini ya ũtungata wa mbunge kamiti ya PSC na ithenya rĩake rĩkĩneo senator wa kũrĩa Nyeri wĩtagwo wa Matinga nake nĩ kĩheo aheagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahagũrĩte Gachagua nĩ kũratuĩka ũmwe wa arĩa marĩ mĩbango-inĩ o mbere maũndũ maya matarĩ maroka mĩbango ĩno ya mbere ya kwagũrwo gwa Gachagua mũndũ ũmwe warĩ mĩbango-inĩ ĩyo nĩ senator ũyũ wa Nyeri wĩtagwo wa Matinga nĩkĩo Kinyua eherio ũyũ wa Matinga acokire kũheo kĩheo gĩa gũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo othe arĩa maingatithĩtio nĩ arata a Gachagua kana arĩa maregire gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mbunge gũikia kura ya kũmũingatithia na maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere ona kuonekana kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nene na tũrĩ o hau Utho wa President William Ruto na Rigathi wa Gachagua niguo kuratuika ati ni utumite kiama kia UDA kiage kubanga ithurano cia macinani gicigo-ini kia Mount Kenya kundu kuria kungi ni marabanga ithurano cia kiama cia macinani no maundu maya ni mateithĩrĩirio gicigo-ini kia Mount Kenya county imwe cia Mount Kenya ni gwatuikite ati ni igwikwo githurano hindi ya itĩna rĩa kerĩ kana phase 2 ya githurano gĩkĩ gĩa kiama kia UDA ici ni ithurano iria ciateithĩrĩirio mwaka mũhĩtũku hindi ĩrĩa kwagĩrĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z mũbango warĩ gũkorwo na ithurano kũrĩa Nyandarua na Tharaka Nithi gũcoke kũrũmĩrĩrwo nĩ Kiambu Meru na Murang'a o ndomwe na kurigiriria na Nyeri Kirinyaga na Laikipia no mũbango-inĩ mwerũ gũtirĩ county oro na ĩmwe ya Mount Kenya ĩgwetetwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kũrerwo ũhoro wa ithurano kũrĩa mwena wa Makueni Kajiado gũgabangwo Turukana Gĩthii Nyamira Bungoma Migori Siaya o ndomwe na county ya Kisumu Mount Kenya gũtirĩ handũ ĩgwetetwo kĩama kĩa UDA nĩ kĩrorĩtio kĩũria nĩ ngathĩti ĩno makorio gĩtũmi gĩa gũkanja ithurano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nginya thaa ici ũguo no anja mareciria ĩrĩa megũcokeria ngathĩti ĩno matirĩ maraheana anja no ndeto cia abithaa kĩama matarenda kũgwetwo nĩ maroiga atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩrona Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka gĩa bata ũguo nĩ thoni icio marethema na nĩkĩo matĩrĩirie ithurano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maundu gagakioneka ni macenjetie muno tondu UDA uririkane yainagwo tarwimbo gicigo-ini kia Mount Kenya na nĩ toyo yahatĩte itĩ ciothe cio tongoria nĩ andũ anyinyi muno nĩ andũ atarĩ mathurĩtwo na ciama ingĩ kana andũ mathurĩtwo hihi matarĩ na ciama andũ othe mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ kia UDA maundu nĩ magĩcenjetie rĩu nginya atongoria kĩama gĩkĩ kia UDA aingĩona gũkorwo magĩcera gĩcigo-ini kia Mount Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte kia kũmarema matikoretwo magĩthiĩ icigo-inĩ matikoretwo magĩthiĩ ona mĩcemanio ya gĩũteti ona president we mwenye nĩ akoretwo agĩthema gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya mwaki ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ mwaki ũtarahoreka no mũhaka UDA ĩgeka ithurano Mount Kenya tondũ nĩguo watho ugĩte kĩama no mũhaka gĩkorwo kĩna ũthiũ wa kĩbũrũri koguo no mũhaka makorwo magĩka nginya ithurano gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya no haha no mũhaka mecirie ũrĩa mageka nĩ ũndũ wa ũthũ ũrĩa ũroneka wĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya hihi mageka ithurano mabangĩte mĩbango mĩerũ kana hihi ona magwĩka ithurano morote abithaa ao tũtiũĩ ũrĩa magagĩkorwo magĩka no maũndũ maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ngathĩti ya Daily Nation Ferdinand Waititu ũrĩa rĩu twereirwo kĩoho kĩa mĩaka 12 njera araire njera kuwa gĩtwereirwo koguo nĩ tarakĩambĩrĩirie kĩoho Waititu mohetwo hamwe na mũtumia wake wĩtagwo Susan Wangari Waititu araire kũrĩa Industrial Area Prison thutha wa igoti kũrega atwarwo thibitarĩ Waititu atwĩrwo ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ aroigĩte atwarwo thibitarĩ aroigaga nĩ mũrwaru na ndaroigaga arwarĩte kũ hihi no korwo nĩ mũrimũ private mũrimũ wa mũndũ ndũgũtinda ũgĩtangathwo no igoti nĩ rĩraregire rĩroiga ambe atwarwo njera maũndũ ma mũrimũ magacoka gũtwĩrĩrwo kũrĩa njera koguo akĩraire kũrĩa Industrial Area na Waititu ngathĩti ĩno roiga ahũrĩtwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana akorwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 12 njera nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ Charles Segebuthia ũrĩa wahetwo tenda ya waki wa barabara gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kana tenda ya ciringi mirioni 588 Waititu aratwarĩtwo njera nĩ ũndũ wa kwaga faini ĩyo koguo faini ĩno ndanahota kũmĩona orĩo na nĩkĩo akĩraire njera mũtumia wake nake nĩ ahũrĩtwo fine ya ciringi 500 kana nake akorwo agĩthiĩ mwaka mũgima njera ngerekia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya ũrĩa wĩtagwo wa wendo nĩ muthenya ũrĩa arũme arĩa mabatiĩ gũkorwo me wendo-inĩ mabatiĩ gũkorwo makĩonia atumia na endwa ao atĩ nĩ mamendete na njĩra ya kũmahe iheo kana ciĩko ingĩ cia wendo mahinda marĩ ho wendo wonanagio na maũndũ ta mahũa chocolate indo ta ndibei wine na hihi endwa gũgĩthiĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa marĩagĩra irio nduma-inĩ ya mĩcumaa anga wendo ndwendete ũtheri no andũ amwe nĩ maneka icanja manene nĩgetha monanie wendo no thikũ ici ngathĩti nĩ ũroiga maũndũ nĩ macenjetie
nä kå ratuä atä mahåa mati marä a matene maraheanwo kå raheanwo noti cia ngiri igakånjwo ta mahåa ä rä ätagwo manibuke yani kä hova kä a noti gä gakånjwo wega ta mahåa ta må irä tu wä haha oretwo John må theo aroiga mwaka må thiru Valentines ahetwo ihåa rä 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 a mbeca ciringi ngiri igana rä mwe igakånjwo tå noti twa magana matano igakinya ciringi ngiri igana rä mwe aroiga ihåa rä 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 arä ithaka atä arä o nä rä a kä igua kå ringä ka akä igua kå rä ra nä å ndå wa å thaka warä o atä ihåa rä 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 a mbeca nä ihåa ithaka gå kä ra mahåa marä a mangä ma njå kä twambe tå tigana na maå ndå macio marandeithia må twe haya ngatheti ya The Standard rĩu mũbango wa kũng'aũranio gwa spika wa bunge nene Moses Wetangula mũbango ũyũ nĩwoete mwerekera mwerũ MPs a Western makiuga atĩ mũndũ wao gũtirĩ kũndũ egũthiĩ maroiga mũndũ wothe ekũhutio nĩ mũndũ egũikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa spika na thiĩ na mbere na gũikarĩra no ha ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ hekũritũha mũno tondũ ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ Wetangula ti mũndũ ũngĩ ũramũingatithia atĩ mũndũ ũrenda kũmũingatithia nĩ president we mwenyewe ona nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa iyo ũtukũ atongoria amwe nĩ metirwo nĩgetha makerwo maingatithie Wetangula metĩtwo kũrĩa State House mũcemanio ũcio kũratuĩka warĩ ũthio nĩ Kimani wa Icũng'wa na warĩ ũthio nĩ Junet Mohamed hamwe na andũ arĩa angĩ ũguo mũthenya ũyũ aya metirwo metĩtwo kwĩrwo matanuke Wetangula na nĩ kuonania magĩtĩtwo makĩrwo matanuke Wetangula o mũthenya ũrĩa nake Wetangula akoretwo akararia igoti na akoiga atĩ mũngano wa Kenya Kwanza nĩguo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge ndeto nĩ ĩroiga atĩ Icũng'wa na Junet arĩa marĩ mathiĩ debate thĩinĩ wa TV ya Citizen gũkũ bũrũri-inĩ TV ya Citizen kuo makĩrĩ mathiĩ nĩ macokire gũkanja interview kana debate ĩyo na makanjire debate ĩyo nĩ ũndũ wa o rĩmwe gũkorwo nĩ metirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ kũratuĩka atĩ president ena kĩmako kĩgiĩ nyamũkano iria cigũgĩkorwo ciĩho kana iria cirathiĩ na mbere na kwĩonania cia ngucanĩrio cia nĩa aingĩ nĩa anyinyi thĩinĩ wa bunge ODM nĩ moigĩte atĩ matigwĩtĩkĩra gũtunywo haki yao nĩ maroiga no waingĩ ona mũthenya ũcio makiuma bunge nĩ moigaga maũndũ nĩ megũcenjia na nĩ moigaga mahota gũkorwo makĩrora mwena wa Munyoro nĩ kuga mahota gũkorwo magĩgetha ngwatanĩro kana mahota gũkorwo magĩgĩthiĩ kwĩ Rigathĩ wa Gachagua ũndũ ũcio kũratuĩka nĩ wĩkĩrĩte president hahu nĩ mũmakĩtie biũ anga nĩkĩo arona ũhũthũ ũrĩa wĩho nĩ gũtanuka Wetangula angĩtanuka Wetangula hihi no nithie ODM atĩ mũndũ ũrĩa ũmahĩtĩirie nĩ Wetangula na mũndũ ũcio nĩ acoka nake akĩeherio nĩgetha makĩhorere no ndeto nĩ ĩroiga atĩ Junet nĩ ũndũ wa marakara marĩa meho ona etwo mũcemanio ũcio wa State House atĩ ndathire mũcemanio-inĩ ũcio ndeto ingĩ nĩ ĩroiga atĩ mbũtũ ya Raila nĩ hĩtĩte na ĩkoiga no nginya makũranwo atĩ nĩo aingĩ kũrĩa bunge na atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na mateta macio Azimio nĩ ĩrabangĩte gũkorwo na mũcemanio wa bunge mũthenya wa ira kwarĩrĩria ndeto ĩno no mũcemanio ũcio nĩ ũrakanjirwo nĩgetha mambe makorwo makĩrũmbũiya ithurano cia AU ririkana mũtongoria wao wa kĩama nĩwe Raila Odinga egũkũ kwa AU agĩetha gĩtĩ ithurano ici nĩ cia mũthenya wa rũciũ ha President William Ruto nĩho ngathĩti ĩno ĩroiga no ahoe mũno nĩgetha Raila ahĩtũke Raila agwa egũka aigĩrĩte mĩaki-inĩ ĩno yothe mbũtũ yake ĩna marakara na MPs ake nĩ maroiga no mũhaka makũrane nĩ waingĩ kũrĩa bunge kwoguo ũririkane Raila agwa egũka ambĩrĩirie icanjama o haha MPs ake magĩkinyĩtie no na tũkĩaragia ciĩgiĩ matua ma Wetangula kũrĩa bunge gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ende kũrutwo nĩ atĩ Wetangula nĩ aregire gũkũnja kĩama gĩake gĩa Ford Kenya Musalia Mudavadi we nĩ aninĩte kĩama gĩake na othe magakorwo nĩ maingĩrĩte kĩama-inĩ kĩa UDA president nĩ endaga Wetangula ona akĩabunja kĩama gĩake no Wetangula akarega gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Wetangula akorwo agĩakĩrio mĩaki President William Ruto nĩ onaga atĩ Mudavadi mena Wetangula mangĩkorwo maingĩrĩte kĩama kia UDA rĩu uge wothe mwena wa Western ũngĩkorwo wĩ uge wake president arenda Western ĩthiĩ kũrĩ we ĩgereire he mũndũ ũngĩ arenda arĩ we kuoya Western ĩmwe kwa ĩmwe ti atĩ eragwo atĩ Western thĩinĩ wake kana mwena wake no atĩ ĩgereire mũndũ ũngĩ gĩthiĩ mwena wake arenda Western ĩkorwo ĩ yake ĩmwe kwa ĩmwe ũguo nĩguo president ekĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gathĩti nĩ gatũtarĩria President William Ruto ndoire Mount Kenya kũgerera mũndũ oete Mount Kenya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atũire aregete ciama cia gĩcigo kĩa Mount Kenya ici nĩ ciama iria ciendaga gũthondekwo mbere ya gĩthurano nĩ aciregaga na hĩndĩ ĩyo ciama cietagwo ciama cia gĩcagi ciama iria etĩkĩririe gũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ciama iria cionekaga irĩ hohe hahe ciama cionekaga itirĩ hinya orona kĩ ciama itangĩmũgia ũguo Mount Kenya yaingĩrire ĩmwe kwa ĩmwe na ĩgĩthiĩ kũrĩ President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe na aingĩra nĩgetha eherie ciama ciothe cia Mount Kenya iria ciĩna uge biũ biũ nĩ ambĩrĩirie gũcema kĩama kĩa Jubilee haha nĩho Kanini Kega na Sabina Wanjiru wa Chege macokire gwĩkĩrwo mĩaki makĩrwo maingatithie Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ kĩa Jubilee Sabina na Kanini noguo macokire gwĩka makiuga nĩ maingata Uhuru na makĩingata Kioni na makiuga Jubilee nĩ yathiĩ mwena wa President William Ruto ũyũ wothe warĩ ũndũ warĩ mũbange wega Rigathĩ wa Gachagua na gweta akoiga gĩtũmi kĩmwe gĩa kumana na President Ruto nĩ atĩ president ndendaga kũigua mũndũ ta Gachagua akiuga atĩ Mount Kenya nĩ gũcoka
gucokanirira rungu rwa mutongoria wayo tondu hakiri-ini ciake President William Ruto oi Mount Kenya ni yake na Mount Kenya ndiathire kuri we kugerera mundu oguo niguo arenda gwika kure mwena wa Western arenda kuoya Western imwe kwemwe na Wetangula ni aragiria itanya riri rikorwo rigikinyanira giki nikio gitumi kimwe kingituma akorwo ni gutanukwo akorwo ni ekurio ni undu wa gitumi giki gia gukorwo ati ni aregete kubunja kiama giake nigetha uge wothe wa Western President akorwo enaguo imwe kwemwe no na ngathiti ino igithia na bena gutariria maundu maya ni urega ati Wetangula no ahonokio bata ni etikire gukorwo agibunja kiama giake gia Ford Kenya kwa maundu make ma kuingatithio matitwitwo agiko ne gwitikira kubunja kiama giake gia Ford Kenya maundu make matho goma kigwo muhohio na ati no arathi na mbere na guthinikirerio ni kiama kia UDA nigetha etikire gubunja kiama giake gia Ford Kenya kwina thinikirerio cia Wetangula gukorwo akiyeheria gitini gia speaker gaka ni kaundu karagwetetwo ni Miri Odhiambo igoti ni rwigite ati Wetangula ndangikora mutongoria wa Ford Kenya na ningi akorwo niwe speaker wa bunge haha Wetangula niho arahatiririo no ni kuratwika ati undu wothe uyu ni gubangwo bangitwo wako muthinikireria nigetha eherere Ford Kenya nigetha aikare speaker atari na kiama thina ni umwe oima Ford Kenya aikarere speaker wa bunge egukorwo wega ni agwa moko-ini ma President William Ruto riu no uria president arienda gwika nake no ningi thina uria ungi wiho ni ati ategete gia speaker ni ati hinya wa githirikari mena yothe ni meritu kuratwika ati arenda gutindikwo nigetha avunje kiama giake gia Ford Kenya president ni arenda kuoya gicigo gia Western no ndarenda Western icoke gutwika ati yathire kuri we igereire he mundu arenda akorwo oya Western imwe kwemwe giki ni kiundu ta kiria gikitwo Mount Kenya gerekia na maria me gatheti-ini rucini ruru riu aciari aria mena arutwo a KCSE ni meritwo mehariririe wega mbeca cia igeranio iria thirikari irarihaga mbeca icio thirikari ni gutiga kuriha aciari nio maririhagira uyu wari mubango uyu ni mubango mwere uria urabangwo no ririkane thirikari ya Uhuru Kenyatta nyo yarehete mubango uyu thirikari ya Uhuru Kenyatta nio yehereirie aciari murigo wa mbeca ciothe cia kigeranio ni kuona ati arutwo aria atheni ni maremagwo ni gwika igeranio ni gukorwo ati matire na mbeca cia gwika igeranio koguo igeranio igoka imahitukite no thirikari ya President William Ruto ni irenda kunina undu ucio wothe murigo uyu wa igeranio uri kinyagirio kana ugucokerio muciari tukinyi hau.